kuria matiganite kuma gitaro kia Mount Kenya maugete ate nimekunyita baru munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua hari kurehe hamwe atongoria kuma gitaro giki niguo makoro makiria makiria hakemwe gitaro ini giki hatare guthutukania mirugamo yao ya giuteti Nderitu Muriithi uria wahuranagira giturwa kia MCA wa dini ya kati na tauni kiama kia Jubilee augete arisheba kunyita Deputy President Baru onathegia wa mirugamo wake wa giuteti niguo kurehe kirima hamwe toria Victor Gathumbi aratutariria Akiaria na njira ya mwanya thiini wa sesheni ya GTN TV tafarira ini ya imeria roshini Nderitu Muriithi na ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya karatina na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee augĩte nĩ aranyita mbaru ikinya rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua rĩa kũrehe wĩiguano kĩrĩma-inĩ na kũnina haranio ta iria ciaiumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Meru gatagatĩ ka Gavana Kawira Mwangaza na ma MCA na ararĩ na rĩciria rĩega mũno rĩciria rĩrĩa ona ithuĩ andũ a Jubilee ndio ũmwe wao tukore tutoge hiyo loroka toke ilagando atireke kia magito leke Mount Kenya tunyitane urumu witu niguo hinya witu wendani witu niguo hinya witu leke bosho yago toke nyurana nituroni deputy president liareta nitakuri ya gofu na agetana mchamani wa atongori ya Mount Kenya no ona nidradiki itahadu ngeda inigawa kudoshio kanari tanari uria president Denari ya kumuhigura maido. Nigetha one uria Mount Kenya eri. Maya mokete orere kigotho wa kiama kia mabururi-ini muthuri ti kung'u wa Muigai oretie atongoria gitaro-ini giki kia Mount Kenya makorwo makinyitana na agatitirithia makiria nyumba ya Gikuyu na Mumbi. No ithuĩ gũkũ Gikuyu-ini ri. Muthuri witũ wĩrũ. Nĩ ũndũ wake. Ithuĩ ri. Ithuĩ ona tũtihũragwo nĩ mũndũ. Acha, ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ twĩhũraga, twĩrumagia, no mũthee nĩ ahotire kwarĩria andũ, akĩmera hiti ndĩheagwo kerĩ. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Masika Wetangula nake nĩ atarĩirie bata wa ũiguano gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya na akoria atongoria makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitithania mũingĩ. Kwa sababu uhusiano nimeona governor, senator, mama kaunti na wabunge ni mzuri sana. Na hivyo ndivyo mtakuwa na nafasi ya kufanya kazi ya maendeleo. Kwa sababu kigombana gombana, kila mtu anararua mwingine, kazi inafifia. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Mtu akiwa hata na kaploti kake, akilima kidogo, ile ngwashe, inaitwa nini? Ngwashe, hiyo waru, hiyo mahindi, hiyo ndiyo jasho yako. Na kazi ya serikali sasa ni kusaidia mwananchi. Dereti no ya uiguano wa kirima enyitete thing'a orere ahurithia shara na atongoria honge itiganite kaunti-ini ya Nyeri kiumia kihituku maitikire kunyita mbaru itanya ria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kuonanira njung'wa na mutongoria wa bururi Muhuru Kawira Uhuru Muigai wa Kenyatta na tunajua ile mkono deputy president amesema ya kwamba wanataka wakae chini waongee Tunataka hiyo jambo iendelee. Ndio sisi sote tunajua kulikuwa na mganyiko kidogo wakati wa uchaguzi. Na tunataka kuweka hiyo mambo nyuma ikuwe katika kaburi ya sahau. Kwa hivyo ile kitu tunasema ni kwamba wakikucha pamoja hii sehemu yetu vile watu wanaona kama ilikuwa imegawanyika kiasi ati watu wengine walikuwa wamesimama na Azimio, wale wengine walisimama na Kenya Kwanza, hiyo mwanya tutafunga na watu wa Mount Kenya watakuwa njia moja ya kusupport serikali ile ipo. Reu maitho mothe merekeirio kuri munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua gukuru agitongoria atongoria a Mount Kenya hari kurehe urumwe kuona wega ngemi na dathimi ciumaga na mucii na twaga urumwe tugayukanio njiarwa igakamagirwo ikama. Ngiribotera mucii gwa iheo na taranda JTN TV. Ritwa ryakwa ni Victor Gathumbi.